Mweri wa 10 o mwaka ũkoragwo ũrĩ mweri wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo na kũririkania mũingĩ bata wa gũthuthurio kaingĩ mũikarĩre wacio. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ kiumia gĩkĩ tũramũrĩka mũtumia ũrwarĩte na kũrigitwo kansa ya nyondo na ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte gĩtugĩ kĩnene kũrĩ makiri ma atumia arĩa manyitĩkanĩte na kansa ya nyondo. Jane Njoki arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 55 na ũyũ nĩ mwaka wa 7 kuma anyitĩkana na mũrimũ wa kansa ya nyondo. Kwanjia nĩ tuge 2006 ndĩna kĩndũ mĩaka 40 nĩ ndaturagwo mũno nĩ nda hĩndĩ cio, abdomen especially ngĩũka kuona kĩrĩa kĩa mweri. So ndathi kũrorwo hĩndĩ ciothe ngerwo nĩ fibroids, fibroids. Rĩu 06 ngĩrutwo fibroid rita rĩa mbere. Ningĩ after 3 years ningĩ cigĩcoka 09. Na hĩndĩ ĩyo ciacoka 09 ciacokire na nyamũ yetagwo cyst, ovarian cyst. Rĩu cyst ĩyo ĩgĩpanchwo thibitarĩ, ngĩcoka rĩu ngĩrutwo fibroids tena cyst ĩyo, that is 09. Then ningĩ 2014 rĩu ningĩ ngĩanjia, nĩ tuge 2012 gwĩthũa njegeke both sides, eh? Ngĩthũa mũno ngeciria nĩ ũndũ wa nguo cia naironi ta ici, ngeciria rĩngĩ nĩ gwĩkĩra mitumba, nguo icio twendete because they are good quality rĩmwe na ti nguo ngĩona kaingĩ. Rĩu ngĩcenjia nguo mũno, ũgeciria rĩngĩ nĩ ũrugarĩ, no the gwĩthũa kũu continued, eh? So after a lot of tests in many hospitals, finally ndadiscoverirwo nĩ mũirĩtu twathomaga nake who is a radiologist, agĩka kũu kĩanda nĩ ũndũ wa kũrora icio fibroid kana nĩcio icokete, na agĩka njegeke bas, arabu agĩka nyondo. Rĩu acokire kũ discover ndarĩ na tumor ya nyondo under the left one, yarĩ rungu, no niĩ ndiamenyaga. Another thing yetirwo triple negative. Mageria kũrora kĩrĩa kĩratũma ngorwo ndĩna cancer ĩyo rĩ, matirona, tondũ cancer nyingĩ cia breast he test matwaraga nja, India, South Africa, irorwo cikonania kana nĩ hormonal kana nĩ genetic, eh? Rĩu makĩnjĩra rĩu we wĩna cancer na nĩ triple negative, ithuĩ tũgũkũhe chemo, twĩke surgery harĩa tũkũhota, tũcoke tũgũtige. Rĩu we ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka atĩ na Ngai waku, tondũ hatirĩ ndawa tũngĩkũhe ya 5 years kana 10 years ta atumia arĩa angĩ gũtũma ĩtige gũkũra. Mbere ya amenyeke arĩ na kansa arĩ mwarimũ, no thutha wa kũrwara agĩtiganĩria ũrutani nĩguo arũmĩrĩra motaro ma ũrigitani ũyũ ũrĩa kũringana na marĩgĩtarĩ ũtabataraga mũndũ kũgĩa na meciria maingĩ na ningĩ ũbataraga ũbacĩrĩri wa mwanya kũrĩ mwĩrĩ. Ndarĩ lecturer JKUAT ya communications, and at the same time nĩ ndathomithagia other universities, na hĩndĩ ĩyo at the same time no ndakaga PhD. Rĩu akĩnjĩra if I want to survive rĩu maũndũ macio no mũhaka nyambe ndigane na PhD, ũndũ no ngĩe PhD na thiĩ irima kana naguo gũthomithia kana wĩra heavy, and you know it's demanding, especially marking, can also take a toll when you are doing chemotherapy, icio radiotherapy and so forth. Na oho agĩtarĩrio nĩ marĩgĩtarĩ atĩ ona thutha wa kũrigitwo nĩ mũthemba ũtangĩthira kaimana mwĩrĩ-inĩ, na ũguo no nginyagia acenjie mũtugo wa mũikarĩre na makĩria harĩ kĩrĩa ararĩa. Number one, kwĩ cancer mĩthemba mĩingĩ, maybe over 200, many different types of cancer. And breast, they could even be more than 5 or 10. But most of the major ones, cia nyondo, cikoragwo caused by hormones, usually most likely controlled by the ovaries. Not in my case, ni triple negative. It is not because of hormones, but I have cancer. And it was actually very advanced. So they don't know the cause. Therefore, ndingĩheo ndawa. Na nikĩo ngũkwĩraga nĩkĩo ndanjirie rĩu kũmenya makĩria ũhoro wa herbs, ũhoro wa mĩtĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩteithia, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ shrink cancer tumors, plus nginya ona irio. So no mũhaka ũtige kũrĩa irio cina maguta maingĩ, irio cina cukari mũingĩ, tondũ so those are some of the risk factors cikosaga cancer. Mũciĩ gwake ahandĩte mĩmera mĩhĩrĩga makĩria ma 10 ya kĩmerera ĩrĩa nĩyo andĩkĩirwo kũrĩaga na nĩguo ndakahe kanya kansa ĩrĩa arĩ nayo kũgĩa na hinya mwĩrĩ-inĩ mũkĩre, akiuga rĩu nĩ mĩaka 7 na ndĩrĩ ya mũtoria rĩngĩ. Cancer treatment, of course, in Aga Khan or India or wherever, was costing around 3 million. So it was a big challenge, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra icio wĩnacio rĩ, nĩcio kwanjia nacio. Rĩu mũcara ũcio wakwa wa salary ya mwarimũ hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩndũ 100,000 rĩ, nĩyo ndambire kũrĩha treatment. Maya mangĩ nĩ Ngai wa just came through my family, friends. When you president witũ nĩ agĩtũheire kĩndũ gĩtagwo Harambee Spirit, so I also did one or two harambees to help me. I have had to go to India six times tondũ no igua nĩ cancer very advanced, tondũ ona gũkũ manjia gũthondeka rĩ, nĩ maremirwo nĩ gũthĩnja tondũ gwatuĩkire stage 3B ndĩthĩnjagwo. Actually, cancer cithi advanced rĩ, ũngĩthĩnja rĩ, ĩspreadaga na ihenya. Rĩu ndanjirie gwĩkwo na chemotherapy, icio ngĩkwo inya, icio ciĩtagwo conventional treatment, cikoragwo inya, so surgery, chemotherapy, surgery, chemotherapy na radiotherapy, and then after that ukaheo rĩu hormonal therapy. Hormonal therapy nĩyo ndĩrakwĩra 5 years or 10 years ya daily tablet gũ suppress. Rĩu niĩ ndirĩ hormonal therapy. Hormonal therapy rĩu yakwa is now herbs to keep the cells in the cancer in remission na gũ prevent relapse. Thabarĩ yake ya mũrimũ ũyũ mwĩrĩ-inĩ yamũheire gĩthomo kĩa mũtũrĩre arauga ndakariganĩrwo, na rĩu angĩcemania na mũtumia ũrĩ na mũrimũ ũyũ, atobokaga iratũ-inĩ ciake na kwanjĩrĩria kũmũhe mwĩhoko. Cancer ĩkũninaga, ĩkanina andũ aku, ĩkanina mbeca ciaku. Haya, akorwo nĩ andũ acio maragũtĩkĩra kĩa nĩ mekũnoga. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩ ndonire no ĩtuĩke challenge kũrĩ andũ. Rĩu nĩkĩo ndadecidire wona ndahona, but ona to ndahona, ona hĩndĩ ĩyo ngĩthondekwo, Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ũndũ wa kamwĩrĩ kwega, ndiahĩnjire ũguo kana ngaremwo gwĩka tũũndũ tũngĩ ta rĩu tũ advocacy, lobbying, na nginya tũkahingũra ngurubu nyingĩ mũno, support groups, tondũ ndarealizire niĩ ingĩũka ngũhe story yakwa nawe na ni njigue yaku, nona ngathoma kaũndũ na kau gakandeithia to make an extra day. Kumana na gũtangĩka kũrĩa acemanirie nakuo amenya nĩ anyitĩtwo nĩ mũrimũ wa kansa, na nginyagia thabarĩ ya kũrigitwo ĩrĩa yahũthĩrire mamirioni ma mbeca na kũmũtiga atarĩ nginyagia njuĩrĩ, Jane ambĩrĩirie kambĩini ya gũteithĩrĩria arĩa mamũkĩra riboti cia gũkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩthondekwo surgery yakwa ya mbere rĩ, yarĩ 357,000, no no kũruta lump, ona ti kũruta nyondo yothe. NHIF card yandĩhire 7,000 tu. That was 2014, na ngĩmenya hĩndĩ ciothe no ndĩrĩaragia nginya NHIF ĩno ĩteithie andũ a cancer makĩria, nĩguo warwara rĩ, to mũhaka ũnyite kanyamũ wendie, nona kamũgũnda gaku, kagombe gaku or whatever. At least NHIF, tondũ nĩ insurance ya thirikari rĩ, ĩtĩkĩre gwĩka atĩa, gũtũrĩhĩra surgery, gũtũrĩhĩra chemotherapy na gũtũrĩhĩra radiotherapy. Na koguo nĩ twabomire ngurubu ĩtagwo Cancer Survivors Association, na ĩyo yakwa Cancer Information Support Network, which I used to lobby, na nĩ tũbomete ngurubu ingĩ, different groups, nĩguo tarĩu akorwo nĩ andũ a Kariobangi mena ngurubu yao, andũ a Dandora, wherever, Kangemi, like that. That way we are also able to help the survivors and patients in their small numbers, tondũ nayo COVID yoka, nĩwona ndũngĩcemania na andũ aingĩ mũno. Kũgerera gĩkundi kĩrĩa Njoki atongoragia, atumia makĩria ma 100 arĩa mararigitwo mũrimũ wa kansa nĩ marĩhĩirwo kandi ciao cia NHIF na nĩ mamũkagĩra ũteithio wa irio, gũteithĩrĩrio kũgũra nyondo cia mũhano na mabataro mangĩ iria Njoki ahoyaga kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Rĩu ngĩanjia mũrandi ũretwo Adopt a Cancer Patient for NHIF and food packs. Rĩu tũkacaria NHIF ya andũ 55 at 6000, then mũndũ enda kuongerera irio akongerera, but we were able to pay not just the 55 for 2020 and 2021, but a friend of mine called Waithera, who also celebrated 45 years of cancer survivorship, joined the Adopt a Cancer Patient, and she also supported 40, 40 plus, 45 plus. Rĩu tũkĩhota kũrĩhĩra andũ makĩria 100 NHIF nginya Dithemba ĩno. Kaingĩ mũtumia nĩ beauty ya mũtumia nĩ nyondo na njuĩrĩ. Rĩu ta ithuĩ wahũrwo chemotherapy, it is very strong, ĩendekanaga ĩkũrĩ ĩkĩũraga cancer cells, no yũragaga all the good cells, inclusive the cells that make your hair grow, your nails. So many people nĩ nails ciao nĩ cigũaga thĩ. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ matũmaga mũtumia akaigua emene kĩ. Koguo no wĩkwo reconstruction ũngĩkorwo na ndagĩtarĩ ũngĩhota gũthiĩ nja, tondũ gũkũ bado gĩthomo kĩu gĩtikinyĩte wega, ũcokio nyondo na nyama ciaku. Kana no wĩkwo, no ũgũre nyondo ici ĩtagwo prosthetics, prosthesis, na twĩ goro tondũ tũkiumaga na nja, no kuma ngiri 20, 30, 40, ke goro biũ. No rĩu kũrĩa rĩrĩa gatarahoteka, ũtangĩkĩhota kũgũra ici rĩ, he nyondo tũbundithĩtie atumia gũtuma, magatũmĩra fiber na magatũmĩra uthi, there is a special type of cotton magatũmĩra, rĩu makahota gwĩkĩraga haha, tondũ rĩu nona wekĩra mbere ĩyo nĩ ũngĩroria nĩ ũngĩonire nyuma flat, no rĩu wona ndekĩra ĩno na nĩ ĩrĩ nginya special brand, nona rĩu ndũngĩ notice. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũndũ wothe nĩ gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa kansa ya mũthemba o wothe, amu mwĩhoko wa mũndũ ta ũyũ wanjagia gũthira o wamũkĩra riboti ya ndagĩtarĩ na gũcoka kumwo thutha nĩ marĩhi ma igũrũ ma ũrigitani na maumĩrĩra maritũ mwĩrĩ-inĩ ma ũrigitani ũyũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũthoma ũhoro wa gũcenjia mũtũrĩre werwo kwanja wĩna mũrimũ mũnene ta cancer rĩ, ndĩkoragwo ĩ hũthũ, tondũ nĩwona he ũrĩa ũmenyerete. Kwĩra mũndũ atige gũcenjia ti raithi, no ũngĩenda kũhona no mũhaka. Koguo nĩ wega kũ encourage andũ, werwo wĩna mũrimũ, find out nĩkĩ kĩratũma, what are the risk factors icio ndakwĩra. Rĩu koguo rĩ, ndige tondũ irio rĩ, irio ti njũru o ũguo ndauga, it is created for our own good, but we have to take portions in moderation. Jane aroria atumia kuoya mweke ũyũ na gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa kũraheanwo ithimi citarĩ marĩhi, akiuga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Mũndũ erwe ena cancer o ũguo njugĩte, tondũ mũndũ nĩ onaga kaingĩ arĩa waiguĩte menayo nĩ gũkua makuĩte rĩ, nĩkĩo mũndũ eciragia onani nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũkua. Ti ũru kũmaka tondũ it is part of nature, no niĩ ingĩra mũndũ ndũkamake, tondũ cancer nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ makue ndauga na nĩ ngugĩte rĩngĩ nĩ maita merĩ: one, kwaga finances; two, kũgĩa kwĩrwo wĩnaguo arabu ũgakira naguo ũkarega kĩ gũthiĩ thibitarĩ, na nĩ waigua already kwĩna treatment ya chemotherapy, ya radio na surgery, arabu ũkorwo na positive atĩ I will live. Hezekiah etirie Ngai mĩaka igana one mũrwaru, amwĩtirie 15. Job, we know about the story of Job, warwarire mĩaka mĩingĩ no akĩra Ngai o ũguo ndĩrathiĩ na suffering, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia, it will pass. You plead with God, you know, you sit and have a dialogue with God, wĩre Ngai, aca, niĩ rĩ, nĩ njũĩ ndĩna mũrimũ, I will share in your passion, yes, no ningĩ rĩ, nyongerera mĩaka ĩno. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.